Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. Wathani agocwo andũ a Ngai mũrĩega. Nia hamare twajitagwo Cynthia Johnson. Na Ngai nia he ndumiriri. Nginyirie mwana kiogwitwo Kioi Junior. Kioi Junior, Kioi Junior, Kioi Junior. Kioi Junior. Orio uri hari uri. Ngai ajira ngwire atiri. Uhere Ohere no here no here no here no here. Ohere no here no here. No soki oherere aciari aku. Kioi Junior. Ni tondu aciari aku ni o Ngai umaherere. Na yo mieri ya waririe. Ohere. Ohere mieri yo yothe. Ohere no here fio. Ohere no here fio. Ohere no here fio Kioi Junior. Na warega kuhera. Warega kuherera Ngai. Ngai auga akuhe thikũ inya. Ngai auga akuhe thikũ inya. Warega kumuherera Kioi Junior. Ngai auga akuhe thikũ inya. Ũkorwo muhereire. Ũkorwo tio ndũkũmuherera. Wĩra waku ũkinye mũico. Kioi ni ũrakarĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Kioi ni ũtũmĩte Ngai arakare egĩtĩ-inĩ kĩonene. Kioi rĩera rĩrĩa ũhuhagia nĩ Ngai ũkũhete. Kioi gũkoma na gũkĩra nĩ Ngai ũkũheaga ũgima wa mwĩrĩ. Kioi ni ũtũmĩte Ngai arakare egĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe. Oi Mwathani. Kioi rĩera no herere Mwathani. Uherere Mwathani. Uherere Mwathani. Uherere Mwathani. Uherere Mwathani. Kioi Junior. Oi, oi, oi. Oi. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe. Kioi Junior. Herera Mwathani. Herera Mwathani. Ũguo ugaga gũtirĩ Ngai. Nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Ũguo ugaga gũtirĩ Ngai. Nĩ ũkũmenya kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga matuire. Na kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Herera Ngai Kioi Junior. Herera Ngai. Herera Ngai. Herera Ngai. Hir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 i arabi. Hiririririririr master. Nĩ thengio Mwathani. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku Kioi Junior. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Na warega gwĩka ũrĩa Ngai auga. Hutamini.